onare makoretwo magĩkua mbeca gwitũ makorwo maita maingĩ mathi biacara-inĩ ciao makorwo itirahota gwĩka wega mũno nĩ tondũ Akenya nĩ mahinyĩkĩrĩire. Koguo ikinya rĩrĩ thirikari ĩroya nĩ gũkorwo rĩgĩteithĩrĩria gũkorwo kwĩna mbeca thĩinĩ wa economy, na mbeca ciaingĩra thĩinĩ wa economy gũtirĩ mũndũ ũtegũteithĩka. Ithuĩ twĩ ta gĩkundi kĩa Hearts of Green Organization already twĩna partnership na Kenya Forest Service where nĩ tuoete part of the forest, Kenya Forest, under the flagship ya Adopt a Forest project, whereby ona no moke contractors andũ tacio moke tuhande mĩtĩ kũu nĩgetha mĩtĩ ĩkorwo ĩgĩkũra, tũkorwo tũkĩ increase the forest cover in our country.